Aya nĩ aikari a itũũra rĩa Gathanjĩ gĩcigo-inĩ kĩa Oljolorok kauntĩ-inĩ ya Nyandarua arĩa no amemba a gĩkundi gĩa kũramata mũtitũ moete macembe na igũrũ ĩ njĩra ĩmwe ya kuonania matikenetio nĩ ũheani wa mĩgũnda mũtitũ-inĩ wa Orobolosat. Aikari aya maihũirwo nĩ matũkũya maingĩ matarĩirie matũire marĩmaga mĩgũnda ĩno ta ũrĩa maiguithanĩirie na rũhonge rwa kũramata mĩtitũ no ĩndĩ marekũo nĩ marakungio wara harĩ ũgayania wa mĩgũnda ĩno. No nĩ harakinyire handũ anene aitũ maranyita mĩgũnda itira, marahe andũ anini, acio angĩ othe maramatunya marenderia itonga. Kinya maragĩtarĩ gũkũ mena mĩgũnda, kinya anene arĩkũ gũkũ mena mĩgũnda. Ithuĩ tũroimĩrire ũguo, twaria kĩhoto gitũ tũkerwo gũkũ ti kwa manyina maitũ. Nĩ anene aya tũrarĩria na matikwenda twarie. Rĩu tũroria thirikari atĩrĩrĩ, Wanjikũ wa Nyandarua Gathanjĩ kwa Ngararĩ egũthiĩ nakũ? Amemba aya marauga maiguithanĩirie na rũhonge rwa kũramata mĩtitũ mahandage mĩtĩ ona makamĩrĩmĩra na wona yarĩkia gũkũra mũndũ agathama, no ĩndĩ marauga wĩiguano ũyũ nĩ ũrakungio wara nĩ amwe a maobitha a kũramata mĩtitũ mwena ũyũ. Ĩno ĩtagwo CFA, tũkĩonia forester atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩrĩa ĩrĩoneka rĩ, ĩkũheo andũ a CF arĩa matũraga mahandaga mĩtĩ natharĩ nĩgetha mone ya gũthiĩ kũhanda kũu mararĩ na nĩguo twĩkĩte ithuĩ tũtũraga natharĩ twĩkĩre mĩtĩ ĩyo nĩgetha ĩke atĩa ona thaa icio nginya thaa mĩtĩ ĩrĩ kuo tũrakiuria atĩrĩrĩ aya marahirwo kuo na matiũkaga natharĩ rĩ na nĩ ithuĩ tũtũraga kũu rĩ tũrĩ aũ Gũkĩrĩ ũguo marenda thĩna ũyũ ũkorwo ũgĩtuithanio na ũheani wa mĩgũnda ĩno ũkorwo ũkĩrũgamio na ũtabanio werũ kuona gũkũ nĩkuo makoretwo makĩyonera gĩa kũrĩa nao magathaitĩra mũtitũ. Hĩndĩ ĩrĩa gũtuĩkĩte atĩ tũtikũheo mũgũnda ithuĩ-rĩ, tũgaikio nja-rĩ, nĩ tũraigua ruo rũingĩ mũno na tũkarigwo twĩ Kenya ĩrĩkũ. Tũrenda tũheo mĩgũnda ĩno ĩthario ũguo itonga icio iraheirwo, ĩthario yothe, ĩyatũrwo rĩngĩ, tũheo o mũndũ kanini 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 nginya tũkinyanĩrie. Ũrĩa ũtokaga mũrandi nĩ aranengerirwo, ngakĩũria niĩ rĩ, ndĩ waũ harĩ thirikari? Rĩu ũguo ndĩrenda mĩgũnda ĩno ĩrũgamio, tũheo werũ, mũndũ wothe wa CFA ũingĩrĩte CFA, ũguo nĩguo ingĩũria thirikari. Naguo ũrũgamĩrĩri wa mũtitũ ũyũ ugĩte nĩ ũiguĩte mateta mao, no ĩndĩ nĩ megũkorwo magĩetha njĩra njega cia gũkorwo makĩhorohia thĩna ũyũ. Aikari aya rĩu marahoya mĩnĩstrĩ ya mĩtitũ na marĩa matũrigicĩirie ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra thĩna ũyũ nĩguo makorwo makĩmenya hihi kana nĩ megũkorwo makĩgĩa mĩgũnda yao. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Gathanjĩ kauntĩ-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.